one nitwacokereria wakorerera tugithoma gatiba riu ni wahingura nani ndahingura yakwa thi na mbere riu ri tukaiga atiriri sabbatical 2 iyo yugite riri delimitation ya constituency ri our proposal has said by deleting sabbatical 2 so that is gone. Delimitation, so okay. Now the constituencies now are 47. Riu thi heriri go thi heriri by no D. By deleting D, read how D reads. By deleting the word constituency in sabbatical 5 and replacing the word. Read how it is. Of each ward shall be read how D reads in the Constitution. How does it read? D now? 89D. 89. Where you are sabbatical. Where they are saying delete. You know, we are saying in sabbatical 5. Go to sabbatical 5. In Hode. Sabbatical 5 is saying by deleting the word constituency in the sabbatical 5 and replacing with the word ward. Okay, read for us. What are they deleting? It's very simple. No, listen. Let me tell you where the problem is. The boundaries, 5 we get the boundaries of each constituency shall be such that the number of inhabitants in the constituency as nearly as possible equal to the population quota, but the inhabitants of a constituency may be greater or lesser than the population quota in the manner mentioned in clause 6. Let me read it after amending it, how it will read. It will read, the boundaries of each ward shall be that the number of inhabitants in that ward. Yeah, the number of inhabitants in that ward. No, the number of inhabitants in that ward. The boundaries of each ward, shall be such that the number of inhabitants in that ward is as nearly as possible equal to the population quota, but the number of inhabitants of a ward may be greater or less than the population quota in the manner mentioned in clause 6. Ndenda tunyihie githungu kiu kiingi tuge atiriri kia maheni githungu kiu ndikwenda kuga ni kia maheni kati kia maheni egwituhenagia waweru thikiriria ndenda atiriri tunyihie githungu giki giothe tuge atiriri thaa ici rĩ akenya nĩ moĩ kũrĩ na wodi 1,450 na kũrĩ na constituency 290 na county 47 rĩu thaa ici punguza mzigo rĩ ĩrauga tweherie constituencies ici 290 tũtigwo na constituency 47 o constituency igacagũra ambunge erĩ muthuri na mutumia wadi na senator omwe wadi cigiri 1,450 nĩ igũtigara o ũguo ciri ona no ciongerereke acuri hau ona no ciongerereke no tetekeria reke nguone maheni arĩa matome tũthiĩ harĩa tũrĩ athomi tũtirĩ akũheria ũguo mani nĩgetha family ya Ngaroia kũrĩa Aruse understand nĩguo maranjĩra marenda ku understand njuge tene wakwa ndire doubt uge wa miruru tondu ni ndikimui na nginya ndeto eno ya Punguza riria mioire ni aturehagira kaingi muno thiini wa nguruvu citu cia constituency utukinyukithia makinya na makinya critique ya kweria nene muno ndinayo ya miruru ni ati hahota gukorwo he undu we atoi ekuruoi na ni haroneka wazi tondu ndagika eno wathoma githungu giki ona wa githoma giki ingi githungu kiu giothe kioiga ati niguo gukorwo na constituency 47 gucoke gukorwo na ward ihana constituency uri ihana umuthi cikorwo cie 290 uria ciohetwo tondu gikatiba atwira maracenjia kiugo gia constituency gituike ward na ona mangicenjia clause kau kanini gatina negate uria katiba yo yenyewe yugite ati gugakorwo na constituency 290 riu uria meka ni gucicenjia ritwa no muno makiria ri ekuritie kihumo kia maundu maya ri urito wa Moses Kuria ukompetwo no ria moete ri wahanaga atia gwireo Dr. Ekuru Court ni etaga doctor wa constitutional affairs na ni oi kindu gitagwo plagiarism ni woici wa na iguru muno ki mathomo ona mundu age twika ati ni kwirwo ati ni ekite plagiarism ona no resign wira tondu ni ya meciria ma mundu ungi proposal ya kuruta nominated members thiini wa assembly
thiini wa parliament na thiini wa senate ciari proposal cia Punguza mzigo iria yari na Moses Kuria. Proposal cia kunyihia constituency cioke ituike ihana ta county ciari proposal ini iria original ya Moses Kuria. Ni kwari na proposal ya deure Dini ndake mekuite no ngwendaga kugo na ni undu uria we na bata muno makiria ni ati Punguza mzigo haria kinyite maundu maria mararehe matire na oma ndimagwete maundu matatu. Wa mbere mathondekire Punguza mzigo magicora uria meguthie marugite ngerwa iria cieho. Ngerwa ya mbere monete ari county assembly makihenereria county assembly ati county assembly ni ikutwarirwo tonga niguo MCA amirora amihetukie. No MCA marathire marakunura nyamu yo marona maheni maria meho mararunda nyamu na ni uguthie ukiona gekirwo ndwo muno ni MCAs tondu kaundu kau ga kuga ati ni marekira hinya thiini wa county. MCA mathoma text ya Punguza mzigo ni marathie makona ndiriho magacoka wa keri ni mageragia kuhenia a Kenya ati tungieheria bunge ni twanyihia kiria mahuthiro ma murigo wa bururi. Chairman wa budget ni atwira budget iria turandikire ono ngieheria parliament yengima ndungithie urute ona 2% thiini wa budget ya Kenya. Wa gatatu magithie makiorota mundu witagwo senate magiciria senate ya heo maundu maya marekirwo proposal ine ya Punguza mzigo ati senate iguthie yone kaundu kau no senate marikia guthoma marethire mareaga no ngugaga ui Punguza mzigo ya hau hatumia na yari proposal yo yari proposal ya Moses Kuria na Moses Kuria eciretie kaundu kau akoiga ati o constituency niguo tutigakorwo na thina uyu urakorwo kuo wa gender parity thiini wa bunge o constituency ikorwo na jumberi mujumbe wa mbere akorwo mutumia wa keri akorwo mundurume no riu ri uria ukonie mundu ta kuria muraikara ta tothiru ri ni ati rora Ndagureti constituency ya Ndagureti yari Kiambu ikianjiriria tene itene cia heanagwo Mheshimiwa president wa mbere Kenyatta arora ndagitari wake akiona haria angimwethera constituency makihive ga constituency kanini kuma Kiambu gakirehwo Nairobi agituika kauni ka Dr. Njoroge Mungai ga constituency kau ona gatiekereirwo resource iria ciagereirwo gukorwo cie thiini wa city uria ungiona Westlands area riganetie na Ndagureti ya tene uria ungiona Ndagureti North yo muthe uria riganetie na South uria ungiona Kivera uria hana riu yari constituency ya gicagi igathie ikahaivwo ge politically igaikio thiini wa Nairobi igakorwo etare na resources cio gucoka wire mundu wa Ndagureti ati woyaga constituency kau wagateania o riria kanjia kuona maendeleo ugacokie thiini wa unit na karahota kuona no ungithikiriria KJ uria rauga na uria ndathikiriria abunge mukiuga ri na angejiguite makiuga ri ni uraigwo hena kaundu kau gakuga angikorwo ni kuheria constituency itu nyamu ti njega gacuri ngwirire na constituency ti itu ni ya Nigeria mirore ya tuguthiete break ti ati ngiuga ndithomete ni bill iyo itare take interest kuya ya thome yothe no ni thomete snapshots na ngona at face value he kindu ungithoma na story book urore kavorore na haha thutha uthome preface na haria thutha one ino ri ni gute ino yao no guo ndekire na ngiuga ino ni gute na ndiri kundu eguthie na ndera miroro mwakinyia county 10 tafadhali ne ngaguthinjira kaguku kega gacoko ga kienyeji turie nawe gagukwira pole tondu ni kugwa nyamu ino yanyu kiugo ti ati turauga uhoro wa Punguza mzigo ni kugwa tondu ni nyihanyihia constituencies wa mbere he kiuria critical muno Mheshimiwa Rachi oririe wa Weru na Weru ageria gukiurira na ndakwira murio ro ringi legal framework ri tondu gacuri no nginya ona mugiciragia uhoro wa BBI wa ugatuzi murugarigano kwina ugatuzi riu ya magavana gutari kuragia na watho wa referendum act tuthie bunge tuhitukie watho wa guthondeka referendum o yothe iria turianjiriria no irithie igie na headways kana nyitwo ni headwinds iguthwo ikwamire handu ririkana nginya katiba ino turaria uhoro wa gucenjia ri nigetha icenjio ri 2010 ri bunge ya 10 ni athondekire watho wetagwo Constitution of Kenya Amendment Review Act act iria ya midwife ire kana ya yokire guciarithia
katiba ĩno njerũ ona rĩu gũcenjia katiba ĩno na njĩra ya referendum no nginya tũrĩgĩa na watho wa gũciarithia katiba ĩyo njerũ tondũ kĩũria kĩrĩa aranjia kũrĩtie kĩna bata mũno ndũngiuga atĩ ũmũthĩ ndĩ mũmbunge ndingĩthiĩ mbunge ndware mũswada wa gũcenjia katiba njuge president ehererio tamu igĩrĩ ekirwo tamu ĩmwe ya mĩaka 5 kana mĩaka 7 ndingĩthiĩ mbunge abunge igana rĩa kĩndũ macenjie no uge atĩ county assembly rĩ cie 24 rĩ no icenjie na a simple majority angĩkorwo threshold ĩrĩa ĩkĩrĩtwo katiba-inĩ na macio na itarĩ wakiri ũyũ no akwĩre those are constitutional principles and legal principles threshold ĩrĩa ĩkĩrĩtwo katiba-inĩ ya 2/3 rĩ no yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ-apply kũrĩa thĩinĩ wa county assembly macio mothe no mafixire gacuri na gũthondeka watho wa referendum atĩrĩrĩ ndenda gwĩkĩria no ngĩkagĩria ũguo na icio ingĩ meterere igũrũ he kĩũria njũririe he kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ gwĩtwo Icũng'wa na mũndũ gwĩtwo KJ watho rĩ wakuga nĩ ambunge aigana mangĩhĩtũkia gũcenjia gwa gatiba rĩ county assemblies rĩu tũtigĩtie mweri ũmwe nĩgetha mahinda marĩa maheanĩtwo nĩ gatiba mathire ũguo nĩ kuga atia parliament yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka referendum act nginya ũmũthĩ referendum act ndĩrĩ atuĩka enacted koguo nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ o county assembly ĩrathiĩ ĩgatũngana na andũ 10 no matũngane mauge nĩ mabĩtũkia that bill na kwĩna kĩndũ gĩtagwo parliament mumĩtaga parliamentary behavior kana mumĩtaga parliamentary presidents thĩinĩ wa Westminster system ya Ngeretha tũbũthagĩra thĩinĩ wa kĩrĩa wa gũkũ Kenya na nayo tũrabũthĩra nginya thĩinĩ wa county assembly tondũ standing orders iria tũrabũthĩra gũkũ nĩ replica ya parliament constitutional amendments nĩ ikoragwo with a certain threshold ya 2/3 koguo it is the same tradition parliamentary tradition ĩrĩa thĩinĩ wa parliament ĩrĩa ikagwa Ngeretha no yagĩrĩirwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa county assembly citũ nĩgetha tũbote gũcenjia kwa amend a constitutional bill no ũrĩa kũrathiĩ ikoti rathi aketha MCA cia 5 ana aketha MCA cia 10 gwatuĩka acio nĩ mathiĩ mabĩtũkia a constitutional amendment maragiye kũ deal na kaũndũ gaka in a very casual manner na nĩ bill very important tondũ nĩ ra affect kĩndũ gĩtagwo representation ya andũ na njugire atĩrĩrĩ world all over democracy edictatagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo representation na representation hiyo ũrari ũhoro wayo rĩ kaũndũ kama njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mũndũ agĩtwo Aukula Court na bill ĩno yake it is an inverted approach tondũ magĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka public participation macoke mathi matware that bill in the assemblies no rĩu marathi kwĩra andũ mathi public participation mathi maka inform bill o iria watangĩbota kuamend anything ono mũndũ county assembly ya Kirinyaga makathi meke public participation mauga president meke ndathiega mĩaka 15 it cannot change what is in that bill tondũ yekirwo before public participation was done rĩu nani public participation ĩngĩ no mũhaka ĩjikara ĩngĩkaga Sunday nĩno ya gũthikĩrĩria karo wa nyina wa Mbece twambe tũikĩrie hanini tũcoke tũranie kĩũria kĩa mũico kĩa atĩrĩrĩ hihi we ũrona tarĩ county assembly cigana cikũhĩtũkia watho ũyũ Hey, mister. Where you going? Men clean their cars themselves. I'll also clean my own bike. I'm grown up now. Then you'll need this. The most pleasant surprise for a mother is to see her child growing up. But I know as he learns to take more responsibility, he'll face more dirt, germs, and the risk of illness. That's why you need strong Dettol protection, because Dettol cleans and protects against 100 illness-causing germs. Growing up needs Dettol protection. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Get in the smoke with a